Njana ĩyo yahikanirie. Wakũrĩ nĩ ahikanirie. No rĩrĩ, no rĩrĩ, eh, woka nĩ ũkũmĩhũrĩra thimũ? Tũkĩmenyana nayo rĩ, yarĩ na mũtumia nĩ kũnjĩra ĩtanjĩrĩte. Nĩ ndĩakwĩrĩte. Aya arũme ndiũĩ marenda atĩa. Ndanjĩrĩte. Ndanjĩrĩte ĩna kana. Na ĩkandehagĩra nginya kana. No imagine ndarĩ step mother na mĩaka 19 we. Mũhĩtagia. Rĩu njoke njũrie rĩu rĩ ndĩakwĩrĩte nĩ rĩ mũtumia. Ndianjĩrĩte. Mm. Ndeciagia ndĩrĩ mũtumia. Na nĩ mwandĩtaga nayo. Ĩĩ. Eh. Na ngona ma red flags ngona mahana ma love hearts. We we rĩ ko tamũceragĩra gwake. Ta makani ta kũgũrũ karĩ ta njikĩti karima ndĩthiĩte. Yandwarĩte Airbnb ĩkaheni-inĩ gwake. Rĩu Mahĩtagia. Nda hakinya nĩ gũthiĩ gwake rĩ agakoragwo e busy. Arabu aranjĩra gwake nĩ Nanyuki na ithuĩ twĩ Thĩka. Oh, ũkona nĩ kũnene. Ngona nĩ kũnene. Ĩgĩkinya mũthenya ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kaba ngĩtige wĩra. Njana ĩyo yanjĩraga tiga wĩra ngũigĩre wĩra. Ĩ nĩ ngũgĩ ndatigire wĩra ngĩtigwo. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Nguga wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm nĩ mũkawa wa mwanya mũno na nĩ kũndũ kwega mũno gũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku, na nĩ kũndũ ũngĩrehe magongona mothe ma mĩthemba yothe. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, nĩ ũrĩ ũka ũcere gũkũ nĩgetha wone maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩkwĩra. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Ona rĩmwe nĩ tũgeragia gũkuonia muonere wa maũndũ na njĩra ngũrani ngũrani. Ithuĩ twĩtagwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto na tũkamathikĩrĩria na njĩra njega nĩgetha mathikĩrĩrie maũndũ marĩa tũramarĩria na tũgokorwo tũkĩmathikĩrĩria tũtekũmanjanji, nĩkĩo mũndũ wothe agĩe na mweke wa kwĩyaria. No tũgĩthiĩ na mbere tũkuonagia mĩeke ĩrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona ya kũgacĩra ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, Terrain Africa Properties Limited nĩ yendia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu, kũndũ gwĩtagwo Kivandini. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, nĩ kũndũ gũkũrĩte oro wega. Na project ĩyo ĩriganĩtie na project ĩrĩa tũrarĩkirie kwendia just the other day. Broti ũrendagĩrio ciringi ngiri magana merĩ ma magana matatũ, rĩu nĩ tondũ wa Easter offer ũrenderio ciringi ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano. Take advantage of the season na wanĩri na CEO wa Terrain Africa Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nake maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra, na ningĩ onawe ũkorwo ũkĩgĩra kamũgũnda nĩgetha ũkorwo ũkiuga onawe ũmwe wa arĩa makoretwo mena mĩgũnda. Akũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ, karibu sana. Thank you so much, asante sana, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Twĩna Betty, Betty, marĩtha rĩtwa rĩu rĩngĩ wĩtagwo atĩa? Surname nĩ Karanja. Karanja. Koguo you are Betty Karanja. Yes. Okay, tugeithie nĩgetha by the way nĩ wega kũrĩ tondũ ici nĩ mũkoragwo na dada Sara, nĩ atĩa mwĩkaga na dada Sara? Nĩ gũthaka tũthakaga. Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno. Kau ndĩkanyitĩrĩire ĩ mũno. We ũthakaga wĩ ta kĩ rĩu? Thakaga ndĩ ta mũiru wake. Ĩĩ, ngoragwo ndĩ mũiru wake, mũtumia mwega mũno, ũtarĩ maũndũ maingĩ, na Wanjũgũna nĩwe ũthũkagĩria gwakwa. Okay. We character ĩyo nĩ yaku gũkũra nayo kana? Niĩ I guess ndĩ actress, Koguo nĩ thiaga handũ hothe, no thake ndĩ ta mũirĩtu, ndĩ ta mũtumia, no rĩu hau rĩ nĩho ndekorire. Nĩ gũikara thĩ mwaikarire thĩ ũkĩ-decide ũgũtuĩka mũiru wake? Dada Sara anjethete ĩ, nona nĩguo agĩe rĩtwa, nĩ niĩ ndĩmũhete rĩtwa. Mũtatũnganĩte nake ndarĩ na rĩtwa? Ngũhe rũgano rwa dada. Twacemanirie na twacemanirie nake 2018 after form 4, kahĩnjĩte rĩu tiga ũguo mugaga nĩ kahĩnju. Kahĩnjĩte hau niho twacemanirie, yarĩ group ya acting. Hau niho twacemanirie nake na akĩoya namba. Rĩu rĩrĩa ndanjia gũcika rĩ, yani ndahana ta ingĩmenyeka kidogo rĩ, nĩguo anjia kũnjethera makinya. Hĩndĩ ĩyo kawathakaga kũndũ kũngĩ ũtanoka kwa Dada Sara? Ndathakaga ciakwa page-inĩ yakwa. Oh, TikTok, okay. Ha nĩ njũĩ tũgũka hau ũguo. Ta tũgeithie no kĩgeithie mwĩrori nĩgetha amenye, wĩke introduction njega nĩgetha tũke tũthiĩ o kahora. Ah, wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa njĩtagwo Betty wa Karanja kana rĩtwa rĩa mũthako njĩtagwo Ngondobia, ĩ na nĩ nyendete mwathani na ndĩ single. Wĩ single? Wĩ single nĩkĩ? Ti gũkĩaga gũkũ nja kwarĩte. Kũnyitanĩte. Nyitanĩte. Anake matirenda ũndũ. Matireringithia. Aya. Aya. Ndiũĩ marenda ndĩmeke atĩa. Rĩu Betty rĩ, kana Ngondobia rĩ, ũgĩciarwo rĩ, acting yarĩ thĩinĩ waku kana ũka kũingĩra acting rĩ? Yarĩ thĩinĩ wakwa, nĩ ndendete mũno. Kwanza kĩndũ ndendete nĩ kwambia TV-inĩ. O ũguo tu. Nĩ ndendete kuma ndĩ mũnini. Nĩ ũrĩ wapia? Reke tuge no kĩoneke. No angĩkorwo nĩ ũkĩonekaga YouTube ithe to ũkĩona to TV. Rĩu kwanza njemanagia na andũ makanjĩra atĩrĩ, nĩ nguonaga TV-inĩ, no matikoragwo makĩmenya nĩ YouTube ti mainstream. Rĩu ngakena. Rĩu ndwagĩũka TV, ona ĩno no TV ona ĩno. Rĩu ũmũthĩ ndĩ TV-inĩ, ndĩraigua ta kĩ. Rĩu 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 we rĩ, ũgũciarĩrwo kwanyu originally Gwitũ nĩ nĩkũ? Mũrang'a mwena wa Gatanga. Ĩĩ, kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Ĩĩ. Na nokuo ũgũthomera? Nokuo ngũthomera. Ona gĩthomo gĩakwa ndithiĩte haraihu. Primary nĩ gũkũ ngarũgarũgiri ngathiĩ secondary. Ĩĩ. Warĩkia secondary ũgũthiĩ kũ? Niĩ nĩ ndendete mũno gwĩka journalism, no ngĩka form 4 yakwa rĩ, nĩ ndarwarire, koguo ndiekire wega. Aca tiga kũigĩrĩra mũrimũ no harĩa ndwarĩ wĩ. Ndarĩ mũgĩ, ĩ nĩ ngũgĩ. Ai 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 ai. Ũngĩnjũĩ. Ai aca. Tiga nĩ ndwari. Ha. Nĩ inyuĩ mũngĩũkaga kũrĩa kũhoya wĩra. Rĩu andũ mageragia kũigĩrĩra tũmaũndũ atĩ anga tiga nĩ kĩnarĩ. Ma nĩ kũrwara. No ndiakĩgwĩte mũno tondũ ndianyitire ii. Warĩ na D minor. Ndũgacambithia ngũĩ. To njũru ndindute. Ĩ ti njũru tondũ noyo ĩkĩnginyĩtie haha. No kaĩ ndiarĩ nayo ĩ, mwĩrĩ mũtikahenie, ndahĩtũkĩte. No nĩ ngagĩethera ciana Ndindute. mũthuri Rĩu mũgĩ. ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ndarĩkia rĩ, nĩ ndekire course ya ndendaga gwĩka journalism, nĩ ndendete mũno mũno, nĩyo no ndĩrĩmĩka ĩrĩ o kĩoneki-inĩ. No nĩ ndagũire rĩu ngĩona bado. Ti kũgũa, uga nĩ ndathandanire. Nĩ ndarwarire. Nĩ tiga korwo ndiarwarire. Ndakĩra kĩoneki gĩa kũnyita ĩ, ndiumĩte ndĩmĩnyitĩte mĩaka ĩyo ĩna, no nĩ ingĩa. No nake harĩa nĩ ũkũrĩkĩria na ĩ. Ndũrakahingana ĩ. Waigaga ngoretwo hũrĩte madi maina madi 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 no harĩa ngari ngarĩkia na ĩ. Nderagwo you will improve. Ndũrano nĩ D plus njambate ĩ. Unfortunately mũrimũ ũgĩgĩũka. Na tondũ nĩ wendi wa Ngai rĩ, ndiagũtetie. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Rĩu ngĩkiuga reke thiĩ ngĩke beauty. Ngĩgĩka course ya beauty. Ũgũthiĩ gwĩka beauty kũ? Ndathire Thika. Uzuri. Hau niho ndekeire beauty. Niĩ no ndĩmekaga massage nginya makanjũria kairĩtu. Nĩ acio ũreka massage? A client. Tau niĩ no njĩke massage? Ĩĩ, na ũndegerere no gũthiĩ ũguo. Yani ndekire course ĩyo ya beauty, nĩ ĩna makeup, yani beauty. Nĩ wohaga njuĩrĩ? Ĩĩ, no ngĩnde no ndikĩndaga. Nĩkĩ? Tondũ wĩra ũcio nĩguo ndarutaga hĩndĩ ĩyo, thaa ici tiguo ndĩraruta. Ũgũcoka ũthiĩ kũ rĩu? Rĩu ndarĩkia course rĩ, ngĩkĩanjia wĩra wa ndandĩkirwo Kĩnyũthi. Hĩ, kũndiru na arũme nĩ kwega ĩ. Arũme nĩ andũ ega. Arũme mũtũre, mũtũre. Kwa gwathire atĩa wandĩkwo Kĩnyũthi-inĩ? Ndandĩkirwo Kĩnyũthi-inĩ, ndarutaga wĩra wa nginya spa. Massage, kũmeka massage, rĩu nĩ mokaga. O arũme arĩa tuonaga makĩ massage gũkũ Nyũthi we nĩwe wĩ ũmwe wa arĩa mamacanjaga? Ehe. Rĩu rĩu tiga hau, nĩ harĩ hangĩ maingĩragio ũgekwo full body ũhorereire ũguo. Rĩu ũcio nĩguo ndarutaga. Ngĩkĩruta for like one year, ũkaigua mũndũrũme agĩkũria nĩ aje. No hĩndĩ no nona njugaga korwo nĩ thaa ici ingĩrĩ mũndũ mũtongu mũno, ndaugaga ndametĩagĩra, no Ngai no Ngai. Rĩu thutha wa gwĩtĩa mwĩtĩo waku wothe ũkũgũndĩte gũkũrũnda. Wanjokirie ngatho, ngĩmarega ma. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũramacanjia arũme, you know, ndũkuona mũndũ ũmwe ndegũkĩgĩrĩra rĩmwe aigue nĩ ekwenda ũndũ wanekora in such a situation? Ti mũndũrũme ũmwe, othe nĩguo makoragwo 99.99% nĩ egũgũkĩgĩrĩra. No rĩu we tondũ hau nĩ wĩra rĩ, we ũthiĩte wĩra na nĩ ũramenya kĩrĩa ũreka rĩ, kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ massage. Ũkũigua mũndũrũme agĩũka gũkwĩra atĩ ndũgĩke atĩ na nĩ ngũgũtigĩra 20,000. Waririkana ma ndũrĩhĩte nyũmba haha, mũcara ona ndũngĩkinya 20, ũkaigua ta ũngĩrekia Jesu. Na no gũkĩhutithia. Ona rĩngĩ nĩ ugaga to kũhutithia, no kũhutia. Na ũkarega. Rĩu tikĩo ndĩrakwĩra. Ĩhĩ, ii nĩ Korwo nĩ ta rĩu. Ndingĩhutia, no ngorwo nĩ ingĩkĩrĩ na tũindo. Ũngĩrutĩte kũ? Nĩ maigagĩrĩra mbeca wĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ 19 years rĩu 19. Warĩ mũndũ very young. Ndarĩ virgin, ona gũtuĩka ona thaa ici ndĩkĩrĩ o virgin. Ũngĩga banjĩ ũndute o ta ũrĩa hena ndindute rĩ. Minus tũkindo hanini mũno. Ngoro noyo nguraru ũngĩgwĩca. Rĩu waikara hau, ũgũikara hau for one year? Ndaikarire mwaka ũmwe, ngiuma. Ngĩtiga rĩu kũruta wĩra wa spa, ngĩthiĩ Rwaka ndarutaga o wa kĩnyũthi. Rĩu ũcio ndũrĩ na gũthiĩ karumu, ũcio ũramũmacanjio mũtwe enjwo hau hau. Nayo korona ĩgĩkĩhĩtana na ciana ciayo, gĩũka ĩkĩnjĩra, "Beti, coka gĩcagi." Hĩndĩ ĩyo warĩ wĩra waku ũcio? Kwandĩkwo rĩu tonga hĩndĩ ngũkĩiga wakwa. Rĩu next ndĩragwĩta gĩakwa ũkĩo macanjwo. Gĩtũĩ. Kĩnyũthi. Ndĩrora kĩnyũthi. Rĩu rĩ, Ndarĩ o handũ nyandĩkĩtwo. Rĩu gũcoka wĩcirie ũthiĩ Gulf? Rĩu wĩra wathira na kaĩ arũme no manjũragia ĩ, "Beti, ũrienda?" Ngwĩciria ndĩ sawa sector ĩyo. Ĩ. Rĩu corona yoka rĩ 2020, ngĩcoka gĩcagi, ngĩikara mwaka mũgima, ngĩrigwo nĩkĩ ndĩreka na nĩ ndoete passport, ndoete passport ngĩthiĩ college, ngĩanjia kwĩruta. Twĩrĩtwo nĩ tũgũtwarwo Dubai, tũgetio 100,000. Rĩu ndũra 100,000 ci nyingĩ. Rĩu ngarigwo ona mami angĩkĩendia ng'ombe rĩ, Cikuma kũ? Cikuma kũ? Rĩu nĩ ndarĩ na passport, ngĩrwo no thiĩ wĩra kĩrĩa. No hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrĩa wandwaraga rĩ nĩ a family member, nĩ anjĩraga atĩ no ũthiĩ wĩra wa beauty tondũ nĩ wĩkĩte course ya beauty. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, no ndege nĩ ciahingĩtwo. Rĩu rĩrĩa ciahingũkire rĩ, twathire oro ũguo. Rĩu nona niĩ hakiri-inĩ ndĩreciria nĩ wĩra wa beauty, tondũ niĩ ndaugĩte niĩ ndingĩruta wĩra wa nyũmba atia. Mũndũ ũthomete. Mũndũ ũrarũgamĩrio TX hau akorio nĩ anjĩ, ngamwĩra na ngathi kuoya nduthi, ngarutĩra wa nyũmba hau. Rĩu niĩ nĩndaugaga ndingĩũruta, na ndinauga arĩa marutaga nĩ mũru, tondũ nĩ ndakĩũrutire finally. So ũkiuma gũkũ nĩgetha ũthiĩ Gulf, wĩciragia wathiĩ gwĩka atĩa? Ĩ wĩra wa beauty, ĩni. Na rĩu rĩ, ũkĩingĩra ndege? Nderirwo atĩrĩrĩ, "Ũmũthĩ nĩ Friday, ndege yaku nĩ ya Tuesday." Haya, wĩra nĩ ũrĩkũ? Wa nyũmba. Na nĩ kũ? Iraq. Iraq, na ndũrĩ wathiĩ na ndũrĩ wakinya kũu. Ĩĩ, na ndakwĩra Iraq nĩkĩ gĩoka hakiri-inĩ? Nĩ haro. Arabu rĩu niĩ ndaugaga rĩu niĩ ngũcoka ndĩ ithandũkũ, na ngĩgĩthiĩ. Twathire tũrĩ twĩna airĩtu angĩ na tũgĩkinya kũu. Ĩĩ, tũgĩkinya accommodation. Mwakinya mũgũcoka mũthiĩ kũ? Twacagũragwo ũguo nona ũrĩa Ngai ngwendaga kuga ũrĩa airĩtu macagũragwo bara, no rĩu twagĩcagũragĩrwo obici. Ona mũndũ oka, ũcio nĩ boss ũrĩa ũrenda mũirĩtu, akamarora, "Wĩna mwana? Wĩna mĩaka igana?" Mũkororio ciũria, akauga, "Ngwenda ũyũ. Ah, ũyũ nĩ atunguha mũno, ndenda ũyũ mũhĩnju." No niĩ ũkĩhĩnju wakwa nĩ wakĩndeithirie hau. Ĩĩ, hau nĩho ndoeirwo. Ũgĩcagũrwo nĩ mũndũ? Ĩĩ, ngĩcagũrwo nĩ mũndũ. Nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri? Mũtumia, no marĩ ĩno ndeciragia nĩ mbamba, ndacokire kũmenya nĩ ithe kai. Marĩ mũthuri mũkũrũ, rĩu nĩ ithe na mũirĩtu. Ĩĩ, magĩkĩnjagũra, makĩnjĩra, "Wĩra waku nĩ gũthiĩ kũrora ciana ciakwa." Na heka heka nĩ tũ twins na he kamwe gatako biũ biũ. Rĩu wĩra waku no wa ciana, ndĩna mũirĩtu ũngĩ wa wĩra wa nyũmba. He niĩ ngĩkiuga na tondũ nĩ ngĩendete twana rĩ, Wacha niende. Ha. Mũcara nĩ mũkũiguithania hĩndĩ ĩyo? Ona ndirĩ ndauga ndarĩhagwo mbeca cigana, no icio mbeca ma icio mbeca ma nĩ nini. Ngiri 25? Nĩ mũirĩtu ũrĩkũ wa wĩra ũrĩhagwo ngiri 25? Rĩu tigana na wa wĩra ĩ, ta atĩ ndege iria ciothe haicĩte ngĩthiĩ. Ti kũhaica, nĩ kũhaimba. Ndege iria ciothe haimbĩte ngĩthiĩ kũrĩhwo ngiri 25. Ehe. Rĩu rĩ, nĩ gũgĩthiĩ tondũ kĩna option na nĩ wathiĩ kũu? Ĩ, ndirĩ na option na nĩ ndathiĩ na ngĩthiĩ ngĩambia wĩra, no mũtumia ũyũ rĩ, nĩ kũhenia ahenirie. Ndarĩ na mũndũ ũngĩ wa wĩra, wĩra wakwa, wĩra nĩ niĩ ndĩ wothe, wĩra nĩ niĩ ndĩraruta wĩ wothe. Ndakinya kũu rĩ, ngĩkora mũirĩtu ũngĩ wa Mombatha etagwo Binti, akĩnjĩra erwo anjũrũrie nyũmba tondũ arabu makaga nyũmba nene, no ũkore ĩna floor ithathatũ na nĩ yake ika. Akĩrwo anjũrũrie kũu nyũmba, agĩkĩnjũrũria. Twakinya na kũu igũrũ akĩanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu ũkire nake hena andũ mathiaga direct akoywo nĩ boss airport, no hena andũ mathiaga ũkoywo nĩ mwene ofici, ũkagĩrwo ofici nĩ boss. Rĩu nona niĩ ndathiĩte na ofici, akĩnjĩra angĩkorwo wĩna option ya gũcoka macoka. Ngĩmenya ũyũ nĩ wũiru. Nĩ gũkũ Kenya andũ me wũiru mũno. Ngĩmenya ũyũ nĩ anjiguĩra wũiru, ndenda ndĩhwo ciakwa 25. Ngĩgĩikara, ona itaikarĩte mũno rĩ, mũtumia akĩnjĩra njoe ciana thiĩ nacio nja ngathake tondũ marenda kũruga. Niĩ ngĩkĩoya twana na nĩ ndagĩtwendete mũno, kau gatarĩ biũ rĩ, ngĩkanyita, kau kangĩ ngĩkanyita guoko, gakĩĩka ũguo, gakĩanjia kũrĩra, gakiuga nĩ ndakauna guoko. He ngũgĩ ndarumirwo nĩ mũtumia ũcio atĩ nĩ ndauna mwana wake guoko. Na arakũruma na language Rĩu ĩrĩkũ? Aranuma na kĩarabu na ndirahara kĩndũ. Rĩu niĩ ona ndireciria nĩ kũrumwo, rĩu ndaikara ũguo. Kumbe njĩtĩtwo ciugo ciothe, aranjĩta maraya, akanjĩta mũgũrũki, akanjĩta ngui. Rĩu he ciugo ndanyitire ya kelba, ndamĩnyitĩire hau. Kelba nĩ ngui na kĩarabu, ũkanyita kĩrĩa majinun, majinun nĩ mũgũrũki. Rĩu nĩ mũirĩtu ũyũ wandaũragĩra later. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩ nĩ ngũrĩha mwana wake. Niĩ ngĩanjia kũrĩra, ĩ nĩguo anjiguĩre tha tondũ ndinamuna. Niĩ ngĩrĩra. Mũtumia ũcio agĩthiĩ agĩkoma, akĩnjĩra atĩ acoka rĩ, menye ũrĩa ngwĩka. O ũyũ nĩ ũragũtaũrĩra ũrĩa werwo? Ĩ, ndahũrĩra agent wakwa rĩ, anjĩrire omĩrĩria. Rĩu kũu nĩ kwĩra mũndũ. Mũthenya wa mbere? Tũrakinyire ira, ndagĩrwo ũmũthĩ. Rĩu ĩ, akĩnjĩra nyũmĩrĩrie. Ngĩra mũtumia ũcio okĩra, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ma, tondũ nĩndamenya sure ndiunĩte mwana guoko, angĩkorwo nĩ ma nĩ ndamuna rĩ, tũmũtware thibitarĩ, angĩkorwo nĩ ndamuna nĩ ngũmũrĩha. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio akĩrakara, akiuga rĩu ndĩ rude, na akĩhũrĩra obici thimũ atĩ ndĩramwarĩria rude. Akĩnuma, akĩnuma, akĩhũrĩra andũ ao othe thimũ. Rĩu niĩ ngĩheo password ya WiFi tondũ nona kũu gũtirĩ na network nĩ mũirĩtu ũyũ. Ngĩanjia kũhũrĩra mamu. Mamu marĩrĩte gũkũ. Wĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo mzai nĩ ndamũrĩria mũno. Ũkĩmwĩra nĩ kwanyitana kũrĩa? Ngĩmwĩra nĩ kwanyitana. Na rĩu tondũ aya rĩ, nderwo nĩ wĩra wa nyũmba nĩ ndaregete biũ gũthiĩ rĩ, nĩo manjiguithirie, ĩhĩ thiĩ, kĩ ũrarega gũthiĩ nĩkĩ, karĩ kĩ ta nĩ Aya aya wahũrĩra nĩ a mamu. Ĩ. Rĩu nĩ ndaregete nginya gũthiĩ medical. Rĩu mamu anjũragia, kawĩna ihu nĩkĩo ũrarega gũthiĩ? No nĩ ndirarega gũthiĩ medical tondũ ndamenya nĩ wĩra wa nyũmba na ndirenda gũthiĩ, na ndũngĩthiĩ ũtaonekanĩte wĩ medically fit. Ĩno ingĩthiĩ medical, ndahoya Ngai ngorwo ndĩna corona. Ndiendaga mũkingo na ihu, no nĩ ndĩra Ngai. Ihu no ndwetigagĩra ihu? Ndiendaga ngorwo narĩo, no ndiakĩrĩ ithe ndiakiuga ndĩ rĩkiumĩre kuo. No rĩu rĩ, rĩu ngĩanjia, rĩu ndĩna kũrĩa, ngĩanjia kwĩra mam, kũma blame, nĩ inyuĩ mwatũmire njũke gũkũ. Rĩu hau ngĩmahe hard time na makiuga nĩ megwetha, nĩ megũkomba mbia marĩhe ndege njoke. No rĩu ngĩaria na obici, na nĩkĩo nginya njĩraga airĩtu thaa ici, angĩkorwo wĩna obici kana wĩna mũndũ ũngĩarĩria, ũmwarĩrie first, tondũ rĩu nĩwona ndanjiri kũhe aciari stress na ndiambĩte kũhũra obici. Ngĩmahũrĩra obici makĩngĩra. Magĩkũgĩra kũu? Ĩ, kũu ndarĩ ngĩcokio. Ndũkũu waikarie kũu thikũ cigana? Kaĩ ndararire atĩ thikũ ndithire kĩroko, thaa ici nĩ thaa 10 tũrauma. Ũkĩgĩrwo? Ngĩgĩrwo, ngĩcoka obici. Rĩu niĩ ndiendaga ndonire nĩ rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere, ndonire experience ĩyo ĩ njũru mũno. Rĩu airĩtu mangĩokire gũthurwo rĩ, nĩ kwĩhitha ndehithaga. Rĩu not unless he hĩndĩ guokire gũgĩtanwo Beatrice and Carol, rĩu nĩ niĩ. Na mũirĩtu ũngĩ wetagwo ka rĩu nona hau twetwo na marĩtwa, tondũ rĩmwe arabu acio nĩ matũmagĩrwo mbica ya mũndũ, rĩu ũgagĩthurwo ngĩtwo. No obici ĩyo rĩ, nĩ marĩ na option ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhota rĩ, ndũgathiĩ. Koguo ngĩmũria, wĩna ciana nini? Tondũ niĩ ĩhĩ ciana reke ngarera ciakwa tu. Akĩnjĩra ndarĩ na twana tũnini, karĩa kanini kena mĩaka 10. Ngĩgĩtĩkĩra na ngĩthiĩ. Kũu nĩ ũgũthiĩ wone wega. Rĩu ndathiĩ rĩ, niĩ ndeciragia twaingĩrio hoteli kanyũmba gũthakara. Nĩ ndeciragia twaingĩra hoteli kĩnyũmba kĩnene. Gĩthaka. Gĩthaka kĩna rumu nyingĩ, arabu ndaingĩra rĩ, everything is gold. Gold. Gold, nginya itĩ nĩ cia gold. Karĩ heaven, tondũ kuo tuigo wakora indo ta icio. Anga ndarĩ matu-inĩ. Yani kila kitu nĩ classy. Yani ndaingĩrire kũu nginya hĩ ngĩmaka. Rĩu to ndagĩrirwo thaa 8 cia ũtukũ. Rĩu twakinya kũu rĩ, mũtumia ũcio akĩnjĩra Mwĩna karo? Karo athiĩ kũngĩ, rĩu niĩ ndathiĩ kũngĩ. Oh, okay. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nguonie handũ ha gũkoma ĩ, kwarĩ Saturday, rũciũ rĩ, Sunday. Mũraria gĩthũngũ hĩndĩ ĩyo tondũ kĩmenyete ruga ĩyo? Tũraria na thimũ, ndiũĩ kĩndũ na ndaraigua gĩthũngũ. Rĩu tũrandĩka Google ĩga translate, akanyandĩkĩra thimũ-inĩ na niĩ nga type ĩga translate kĩarabu. Ũguo nĩguo twaragia. Akĩnjĩra nguonie handũ ha gũkoma ĩ, ũthiĩ ũkome, rũciũ nĩngakuonia wĩra ũrĩa ũrĩrutaga. Rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndakuona rĩ, Nĩ ũgũtwarwo ũkome handũ hathaka. Rĩu tiho tũgĩthiĩte. Rĩu niĩ ndonaga ngũtwarwo kaũrĩrĩ, na tondũ nĩ anjũrũrie nginya ma bedroom rĩ, marĩrĩ marĩa ndĩrona niĩ ndirĩ ndakomera. Rĩu niĩ menyerete ũrĩa wa mbaũ. Rĩu ndaugaga rĩu niĩ nĩ ndakinya ma TikTok kũmũteca namo. Waigĩte ũndũ tũtecaga na ma TikTok. Na ma ũguo. TikTok. Rĩu haha wĩ riko rĩ, hena korindo kaingĩrĩte hau. Ngĩthiĩ ngĩingĩrio bedroom, ndamakire. Nĩkĩ? Ndagĩthiĩ gũkoma thitoo ngũgĩ. Ũrĩkomaga thitoo? Na itũngũrũ ci hau ciranunga ta hiti, itũngũrũ na waru. Nderwo njare kamũkondoro, na kamũkondoro nĩ karĩa kanini. Ndagĩkara hau, hau nĩho nderwo ngome. Ngĩrigwo makatarĩ tha narĩ kwangĩkĩhe gĩtĩ kĩrĩa kĩa ngũrũ ndinarĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũkũmũria ũndũ? He niĩ ndiamũririe. Nĩ ũgwĩtua thikũ cia mbere ndikathiĩ kĩerere ta kũrĩa kũngĩ. Niĩ nderirwo nĩ ndaria ũru. Rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, no mũtumia ũcio nĩ mwega, tondũ the following day twaria rĩ, ngĩmwĩra niĩ nĩngo rĩu twaria na andũ a obici rĩ, makanjia mũheni nĩ ũkorwo na thĩna wa gĩthũri akũgũrire ũrĩrĩ. Ĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ngororaga, ndahayaga kũu ũtukũ. Na nĩ kwĩhaithia. Rwa gwetha kũrĩrwo ũrĩrĩ. Narĩ rĩu nĩ akĩngũrire ũrĩrĩ na akĩrutaruta indo iria ciarĩ kũu, agĩcirutaruta, agĩcieheria, tũgĩcitwara kũngĩ. Ũkĩgĩa na karumu kega. Ngĩkĩgĩa na karumu kega. The following day tigũkĩũrũrio nyũmba. Twathiaga floor ya mbere, tũkorũra ũguo, tũkorũra ya kerĩ, hagĩkinya handũ ngĩmũria atĩrĩrĩ, hii nyumba yote ni yako? Tondũ nĩ ndigirwo kana no yake. He akĩnjĩra ĩ. Tũkĩambata, yarĩ na rumu nyingĩ ma mũndũ anogaga. Arabu ndakinya kũu rĩ, niĩ hakwĩhumba hau, onakorwo Ngai ndakĩhete tũbeca tũingĩ twa gũkĩgũra nguo rĩ, ndĩ namba rĩu ũrĩa ndathiĩte njĩkĩrĩte rĩ, anjĩrire tu ndute nguo icio, njĩkagĩre nguo mbagĩ, kĩndũ gĩtarĩ tight. Ĩĩ. Na mũthuri rĩrĩa ekuo ndikanaume bedroom. Rĩu ndakenaga tondũ rĩu kau nĩ ka off day kehe. Mũthuri rĩrĩa akoragwo kuo on Fridays, ndathiaga kũndũ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ akĩonaga hihi ta mũthuri ũcio ta angĩkĩona ndĩ mwega rĩu akĩndue wa kerĩ. Rĩu rĩ, rĩu we ũkehingĩra bedroom rĩrĩa mũthuri ekuo? Rĩrĩa mũthuri ekuo rĩ, ndikũhingĩrwo as such atĩ ũtũre ũhingĩrwo kũu thĩiniĩ, no nĩ ũkwĩrwo movement mbere ya mũthuri. Ũreduce. Ĩĩ. Rĩu niĩ kaĩ ndakĩraga hau ngĩthiĩ kĩoro. Mũthuri nĩ wamuonaga? Ĩĩ, nĩ ndamuonaga. Nĩ mũkwaria nake? Ngeithi tu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ ndakanirio biũ na niĩ tondũ ndĩkĩrĩ mwana na no athuri aya ndatiga gũkũ makĩnjĩra unafanya massage vizuri. Rĩu nayo ngĩthiĩ ngĩthema ũcio. Ĩĩ, na ngĩkĩruta wĩra wakwa. Rĩu rĩ, nĩ ũkũruta ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 2. Mũtumia ũyũ, he handũ mũkinya mũingĩrane na mũtuĩke arata? Nĩ twaingĩranaga, no he handũ ha gũkinya nĩ maragũkua we wĩ maid. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndathigire aumaga kwao, he hĩndĩ aumaga kwao mathiĩte macereirwo, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thige waru, nĩ egũka kũruga chipo cia ciana. Niĩ ngĩthiga ngĩona nĩ ikara, na tondũ ndĩkĩrĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ, ũgwĩka atĩa? Nĩ ũruge. Nĩ ũruge makore cihĩ. Nderirwo ndĩe ciothe tondũ nĩ ndangire, matingĩrĩa kĩndũ ndangĩte. Kaĩ we tiwe wamarugagĩra? Ti niĩ ndarugaga, wĩra wakwa warĩ ũtheru tu. Kwĩna mũndũ ũngĩ wa kũruga? Mũtumia nĩ arugaga na niĩ nga prepare. Rĩu ona ndakĩrigagwo atĩrĩrĩ, ngĩthiga waru ũyũ kaita tangire, ona ko ngĩũtigire ũkĩaruge. Rĩu hau hau nĩ hatũmaga njigue ndĩ down mũno. Arabu ndĩ kũu ĩ, ndutĩte wĩra ta almost a year, nĩ ndagũire kuma first floor ngĩgwa ground floor. Ũgĩka atĩa? Ũngĩgwa atĩa gũtindirũka kana? Ndirica ciakwa cigana rũthingo rũrũ. Rĩu ngĩthambia ndirica, tondũ ndathambagia randa-inĩ rĩ, na nĩ nderagwo thambie nginya mwena wa nja, so ngiuma na hau nja gũkumutha ndirica, niĩ ndeiguire thĩ. Ndambire kwĩyũria kana nĩ ndakua, ndaiguaga tata itarĩ ho, ngĩyũria ndĩho, ngĩigua anga ndĩho, no ndageria kũrũgama nĩ ndĩrarũgama, ngĩkuruma ngĩkuruma ũguo, ngĩkuruma ũguo nginya ngĩingĩra nyũmba. Rĩu mũtumia ũcio arĩ mwarimũ, nĩ athiaga, so ndarĩ na advantage pia tondũ ndatigagwo ndĩ ika, ciana ciĩ thukuru, mũthuri e wĩra, mũtumia e wĩra. Okaga thaa 7. Rĩu oka thaa 7 rĩ, nĩguo akorire nĩ ngũire na kũgũrũ gũkĩimba biũ, gũkĩimba, ndiahotaga gũtembea, ndiahotaga gũthiĩ na ndingĩahotire gwĩka ũndũ. No rĩu tondũ ũkĩrĩ wĩra, indo ndathambagia njikarĩte thĩ. Ĩĩ. Nĩ gũgũtwara thibitarĩ? Ndaheirwo Panado kũu, ndawa nene ngona ũngĩrwara kĩ nĩ Panado. Ndiatwarirwo thibitarĩ, no Ngai nĩ akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩ ahonirie. Rĩu rĩ, ũgũcoka waikarie kũu ihinda mĩaka 2? Imagine mĩaka 2, rĩu ũkĩmenyaga ũrĩa kwarĩte. Rĩu ũgũcoka ũdecide gũcoka rĩ? Contract ĩthiaga mĩaka 2. So contract yathira rĩ, nĩ gũcoka ũcokaga. Ĩĩ. Ũgĩcoka? Ĩĩ, no nĩ twarehanire, nĩ twagucanirie mũno hĩndĩ ya gũcoka tondũ ndendaga njoke. Mũtumia ũcio nginya ũmũthĩ no ahũragĩra akanjĩra njoke wĩra. Anjĩrage atĩ nĩ egũthiĩ kũndĩha ũrĩa ngwenda, tondũ naniĩ wĩra nĩ ndamũrutagĩra ndĩna na, wendo. Na tondũ mwakinyire handũ mũkĩingĩra na mũkĩgĩa ndũgũ. Ĩ biũ, rĩu nginya thaa ici nĩ ani updateaga ũrĩa wothe kũrathiĩ family-inĩ, na ageretie kwandĩka. Ndaumire kũu last year Feb. Ĩ, Ah, koguo ona ndũikarĩte. Ĩ, nĩ hĩndĩ ndĩna mwaka. Ehe, rĩu rĩ, nĩ akwĩragwo ũcoke? Nĩ anjĩraga biũ, na akanjĩra atĩ ageretie gwetha mũirĩtu ta niĩ akaga. Hĩndĩ ĩyo kwĩna irio cia kawaida mũkũrĩa kũu kana warĩaga kĩ wĩ kũu? Kwarĩagwo mĩcere mĩtheri, no kũrĩa fresh kwarĩ bahati. Ĩĩ. Tũmatigio. Kaĩ aragwĩta ũthiĩ ũkarĩe matigio? Tiguo arakĩnjĩra rĩu nĩ egũcenjia na ndĩhe ũrĩa ngwenda, tondũ ndatinda ngĩmwĩra nyongerere mũcara, arabu nĩ ndamũheneti ndĩna mwana, so nĩ oĩ ndĩna kana. Rĩu nginya haha tũkĩgucania hĩndĩ ya kũinũka rĩ, nĩ mwana ndamwĩrire mwana wakwa nĩ araingĩra cukuru, no ndirĩ, ĩĩ, ndirĩ mwana. Ndamwĩrire mwana wakwa nĩ araingĩra cukuru, nĩkĩo ndĩrenda gũcoka, tondũ no nginya atwarwo cukuru nĩ mũciari. Ĩĩ. No 90% mũtumia ũcio arĩ mwega, at least ũngĩ compare kũringa na airĩtu arĩa angĩ twarĩ nao kana ũraigua Na story iria ciao rĩ. maigua makĩheana gũkũ, Ĩĩ, ũcio wakwa arĩ mwega. Ĩĩ, no ndĩmũigĩrĩire no harĩa kĩrĩa, arabu maũndũ marĩa ndageragĩra rĩ, nĩ maũndũ ũngĩhota kũũmĩrĩria na overcome, tondũ wa mbere ũthiĩte kũu wĩra. Ta rĩu kwĩ mũirĩtu ũngĩ twarutaga wĩra nake ahũrirwo. Niĩ no igua nĩ nderwo njĩkĩrage ndera na ndikanekĩre kĩndũ tight, na ndatũraga njohete gĩtambaya ever. Mũthuri wene ndabatiĩ gũkuona kĩrĩa njuĩrĩ yaku, na niĩ ndamĩkaga sure by the time mũthuri araumĩra wĩra kĩndũ thaa 8 hau, nĩ ndĩkĩtie wĩra wothe handũ tũtegũcemania. So wĩra ũrĩa ndigĩtie rĩngĩ nĩ wa riko, so mũthuri e sitting rĩ, ngũkorwo riko nona i. No rĩu ũgakora airĩtu angĩ mathiaga kũu, nĩ arenda gwĩkĩra mĩbuto, nĩ arenda gwĩkĩra taiti, nĩ arenda gũkĩnda njuĩrĩ onwo. Rĩu hau nĩho mahĩtanagĩria na arabu sana sana. Koguo kũu wĩra nĩ mwega? Kũu wĩra nĩ mwega, tondũ nĩ ndagĩthire na ngĩikara mĩaka 2. Rĩu njoke njũrie atĩrĩ, rĩu wacoka gũkũ Kenya, ũrokire last year? Ndiokire last year. Ũrarega gũcoka nĩkĩ? Ĩ, tondũ nĩ ndaiguire nĩ ndaigania. Ĩni. Woka gũkũ rĩ, ũgwĩka atĩa rĩu? Kai ndaringwo nĩ gĩthaa-ĩ, andũ matinda makĩnjũria, "Betty, pesa ya Gulf ulipeleka wapi?" Kota cĩvĩte mbeca kiuma Gulf. Ndũkĩhorere. Na ndikĩrĩ na mwana i. Aya, ndacoka rĩ, ndacoka gũkũ rĩ, ndacokire Feb last year, ndaikara mũciĩ mwaka mũgima. Ũgĩka atĩa mũciĩ? Kai, kũgũthwo nĩ gĩthaa. Ndaikara mũciĩ, ndĩraikaraga na my mom na cũcũ witũ. My mom ndarakoretwo akĩigua wega kidogo, koguo nĩ ndĩramũroraga. Ĩ, rĩu ndĩraumire mũciĩ this year. Nona Mwaka oro ũyũ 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 ũyũ? Ũyũ tũrĩ. Nona nginya kwanza mũndũ wani encourageaga mũno nĩ dada Sara. Dada Sara mũkũmenyania nake kũ? Twagĩcemanirie 2018 ko taraigua. Kũ? Rĩu ndarĩkia form 4 rĩ, tondũ nĩ ndendete kũ act mũno na nĩ ndona journalism nĩ kũni kuonwo TV-inĩ rĩ, the other thing ũngĩonwo TV-inĩ Nĩ kĩ? Acting. Arabu Rĩu mwamenyanĩte hĩndĩ ĩyo mwathiaga gwetha acting icio? Bas, ma audition. Wacoka nĩ ũkũmwĩra nĩ wacoka? Rĩu rĩ, ndathiĩ na mbere na gũpost content ndĩ na kũu, ndahana ta ingĩcika ndakĩrĩ na followers 1,000 weka ũrathaka. Ĩĩ, nĩ wageretie. Ehe. Rĩu nĩ ndamenyekanĩte kidogo, koguo dada Sara akĩnjĩra rĩrĩa ũgacoka rĩ, nĩ tũgeka content hamwe. Ngĩmwĩra by the way, arabu nĩ ndamũ encourageaga mũno tondũ karĩa nĩ kandĩragĩra ngiuga karĩa kagekwo. Dada Sara rĩ, nĩ mũndũ twaragia mũno na tũkahingũkanĩra, koguo ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũraruta wĩra mwega, ndoka nĩ tũganjia acting kĩ kĩ kĩ. Rĩu ndoka rĩ, akĩnjĩra no twanjie kũ act hamwe. Akĩnjĩra ndĩrenda ũ act ta mũtumia, tuone kana nĩ kũingĩrana, tondũ nona we athakagia ta mũtumia, tũtumia tũtũ tũrũaga. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ngĩoya nguo cia cũcũ, tondũ no igua gĩcagi tũragĩikara na cũcũ. Ndaumaga Gatanga ngathiĩ Kiambu gũcuti, ngacoka o Gatanga. Rĩu rĩrĩa twathire, in fact ngurubu ĩyo ya dada Sara twanjiri twĩ nake tu na pastor ũcio wĩtagwo Kĩng'ono Kĩnoru. Ũyũ wanyiha. Ĩ, na nĩ ma nĩ akwe mũnini, ti maheni. Wanageria wei. Kũigua na dada. Ehe, ehe. Rĩu rĩ, twanjiri tũrĩ atatũ. Rĩrĩa twekire ya mbere ĩ, andũ makĩmĩiyũkia wega, so rĩu hau nĩho itacenjeirie gũtuĩka mũtumia, tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu nona nĩ ndateithirie dada mũno. Wamũteithirie mũno. Ta tondũ maka nĩ niĩ ndĩmũkinyĩtie na we nĩwe mũiru wake. Ta imagine. We nĩwe mũteithĩtie. Ndĩmuoete njana ĩyo ndũgamĩte nayo biũ na ndaheaga gĩtĩo. Rĩu njũrie atĩ rĩu nĩ mwambĩrĩria, rĩu nĩ ambia Rĩu kũingĩra. Rĩ, twanjia gũthaka rĩ, dada ndoka ndamũhe story yakwa kĩ kĩ kĩ. He ũndũ andũ matoĩ ũhoro wa dada. Dada nĩ mũhoi ũcio, na no atuĩke ndungata, reke ngwĩre. Nĩ ehoyaga mũno. Ah, twathiaga nginya kĩrĩma nake. Rĩu rĩ, nĩ twahoyaga mũno, arabu nĩ ndĩramwĩra maũndũ marĩa ndĩ namo, akanjĩra atĩrĩrĩ, ko tangĩthama, no niĩ nĩ ndĩrarora wa mbere ndirĩ na wĩra, gũthama nyũmba ĩrĩhwo nũ. Nĩ ndoiguaga ta ingĩetha ihiga ĩ, ngacoka ngona no kwaru rĩtironeka. Nĩ ihiga No dada ihiũ. nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, nona wathama ndũngĩaga ũndũ ũngĩka. Ndũngĩaga ihiga. Rĩu anjĩraga, he kiugo anjokagĩrĩra mũno, ndũkathanganie Ngai. Ti ndingĩaga ihiga, we ti ndingĩaga. Rĩu rĩngĩũka na njĩra ya ihiga rĩ, nona no Ngai watũma ihiga, kana ũcio ti wĩra wa Ngai? Aha. Nĩ wĩra wa Ngai. Ehe. Rĩu ndathamire kĩrĩa Januari Ĩno. Nĩ andũ monaga gũkũ mũndũ social media ũgĩciria aikara nĩ hĩndĩ ndĩranjia gũkomera ũrĩrĩ ngũrũ. Kuma hĩndĩ ĩyo yothe. Mageciria wĩra ka life kega. So nĩ ndathamire, arabu he kambuni ndarutaga nayo wĩra ya gũtwara airĩtu. Rĩu noyo ndĩrarutithania nayo wĩra. Rĩu thaa ici no mũraka acting yanyu nĩ thiĩte wega? Ĩĩ, nĩ ĩrathiĩ wega biũ, ĩĩ. Ĩĩ, no tũratindĩka. Rĩu kĩroto gĩaku nĩ kinyanĩte gĩa acting? Ĩni, ndũrona ũrĩa njũĩkaine kana ndũnjũĩ? Ũreciria na gũkũ bara ngĩhetũka ũguo ngĩrĩ sasa Beti ũrĩrangenaga atĩ mwanyona mũkangeithagia nĩ njiguaga wega. Rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ, maica-inĩ maku nĩ ũrĩ wa date? Kia ũngĩria ulcers manyonetie rũkũngũ. Ehe, arũme? Kai, arũme no rĩu thaa ici ndirandĩti. Nĩ ndĩ ndandate, no njana njana ici ũrĩa cianjĩkire. Nĩ ciagwĩkire ũru mũno. Ta makati wega, nĩ mũhĩtagia, nĩ mũhĩtagia mũno. Tondũ gwathire atĩa? Njana ĩyo arabu niĩ rĩ, anga ingĩenda nĩ ndenda, rĩu njendaga ngeninĩra. Njana ĩyo ũrĩa yanjĩkire, yandiganĩrie matawa-inĩ ũguo. Na nĩkĩo ndakĩ-expectaga nĩyo ngũkora nĩ gũikara na kũrĩa mĩaka 2, ndagĩcokete banjũ we. Rĩu ndako nĩ ngurumo iria nĩ kũrakĩiguĩka kũrĩ ona ũgunyu, rĩu ũgakĩigua Nĩ ũrenda mũndũ. Ĩni. Ũrakĩmwenda. Ndĩciragia njana ĩno ngĩũka rĩ, ngũmĩkora ĩndutĩre wĩra mwega, ĩyo na ĩkĩhikie kana ĩgĩkĩhikie. Nĩ mwaragia nayo mwĩna kũrĩa? Reke njuge nĩ twaragia, no ti ta twaragia. Nĩ once once once. Ĩĩ, kũhetũkĩra ũguo. Gũcoka gũthiĩ atĩa? Njana ĩyo yahikanirie. Wakũrĩ nĩ ahikanirie, no rĩrĩ woka nĩ ũkũmĩhũrĩra thimũ? Tũkĩmenyana nayo rĩ, Yarĩ na mũtumia nĩ kũnjĩra ĩtanjĩrĩte. Nĩ ndiakwĩrĩte. Aya arũme ndiũĩ marenda atĩa. Ndanjĩrĩte. Ehe. Ndanjĩrĩte ĩna kana na ĩkandehagĩra nginya kana. No imagine ndarĩ step mother na mĩaka 19 we. Mũhĩtagia. Rĩu njoke njũrie rĩu rĩ ndiakwĩrĩte nĩ rĩ mũtumia. Ndianjĩrĩte. Rĩu ndeciagia ndĩrĩ mũtumia. Na nĩ mwandĩtaga nayo. Ĩĩ. Eh. Na ngona ma red flags, ngona mahana ma love hearts. We we rĩ ko tamũceragĩra gwake. Ta makani ta kũgũrũ karĩ ta njikĩti karima ndiũthiĩte. Yandwarĩte Airbnb ĩkaheni-inĩ gwake. Rĩu Mahĩtagia. Ti wega, ti wega. Rĩu gwathiĩte atĩa kũu watwarĩtwo Airbnb mwekũrire atĩa? Rĩu tũmenyanĩte rĩ, we nĩ aroka gwakwa na rĩu akahana ta ta nginya ngĩngũma. Yani Rĩu nĩatuĩkire mwene mũciĩ. Ĩĩ, rĩu ona ndikarehe andũ gwakwa. No niĩ hakinya nĩ gũthiĩ gwake rĩ. Nyũmba nĩ ararĩha? Akorwo ĩ busy. Ho nĩ yarĩhaga, yo jana yarĩ na indo. Ngwĩciria nĩ indo cianjigĩte hau. Ehe. Rĩu rĩ, hakinya nĩ gũthiĩ gwake rĩ, agakoragwo e busy. Arabu aranjĩra gwake nĩ Nanyuki na ithuĩ twĩ Thĩka. Oh, ũkona nĩ kũnene. Ngona nĩ kũnene. Ehe. Ĩkinya mũthenya ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kaba ngĩtige wĩra. Jana ĩyo yanjĩraga tiga wĩra ngũigĩre wĩra. Ĩ nĩ ngũgĩ ndatigire wĩra ngĩtigwo. Ehe. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ twathire Nanyuki tũgĩthiĩ Airbnb na jana ndĩnjĩre ti gwake ĩkĩhenia nĩ gwake no niĩ ngĩciria nĩ gwake. Airbnb nĩ akomborete. Ĩni. Ehe. Na akĩhenia nĩ gwake. Ehe. No nĩ ndonaga ta ena mũtumia tondũ nĩ ndoete nginya ndahũrĩire nginya mũtumia wake. Rĩ. Wachana na chali yangu na nĩ mũtumia. Nyonete thimũ, nyonete text thimũ-inĩ yake. Jana ĩno yarĩ na kairĩtu kana gake kena mĩaka 3. Ngona text cia mũndũ wandĩkĩtwo babe WhatsApp agĩtia atĩ padi. Anjĩragia atĩ agũrĩra kana ka mĩaka 2 gakinya gakinya kũu nĩ gakahũthĩra. We anga nĩ waku na no getĩkia. Ta makama wendo nĩ ũgũrũki nĩ ndetĩkagia Ngũgĩ. Rĩu rĩ mũtumia wake nĩ kũmwandĩkĩra message. Ĩni ngoya namba yake ngamũria unafanya nini na chali yangu na nĩ mũtumia. Agakwĩra atĩa? Nĩ anumire na akĩra rĩu mũthuri rĩu ũyũ tũgĩkorobicana mũno na akĩnjĩra atĩ ndigacoke anjĩrie atĩ nĩ nyina ndarĩria ũguo atĩ akorwo acĩvĩte nyina babe na no nĩ ndetĩkirie. Niĩ no Nairobi ndiũĩ kahe ũndũ itonete. Ĩtagwo character development. Wega biũ. Atĩ etĩte nyina babe. Ĩĩ atĩ mwana rĩ nĩwe ũkorwo na thimũ ĩyo no rĩu ĩraoparĩtwo nĩ nyina tondũ ndamũragia mwana wa mĩaka 3 ndangĩhota gũtype gĩthũngũ kĩu na gĩthweri. Akanjĩra nĩ nyina ũmũtaipagĩra rĩu nona ndakĩrwo nĩ ndaruma nyina. Rĩu handũ ha apologize nĩ niĩ nda apologizire ngĩkiuga pole. Jana ĩyo tũkahĩtania ngekora ngĩcoka anga nĩ maikagia mũndũ karima. Karima gakĩ? Kau kangĩ ga Yakĩnjĩkaga matharau mũno na ngacoka. No no nĩ mũndũ nĩ arakũrĩhĩra nyũmba nĩ arakũiga wega we mũndũ ũcio ndũngĩmũndauti. No nake ndandautaga nĩ ũrĩa ndamĩkagĩra. Jana ĩyo nĩ ndamĩendete we. Rĩu rĩ mũgũcoka gũtigana nayo rĩ? Tũka gũtigana nĩ ũndũ wa mũtumia bado. What happened? Twahana ta tũngĩhĩtania. Ndamenya rĩu ũcio nĩ mũka tondũ ndathire nginya Facebook ngĩsearch mũka. Kumbe nĩ makapo goals kũu. Kũu mara post mbica cia wendo. Ĩni makiuma kanitha na jana ĩno rĩ hĩndĩ ciothe ĩna nyuki rĩ thimũ yake nĩ ĩthiraga mwaki. No nga understand no ngorwo gũtirĩ. Nĩ gĩcagi nĩ kũrĩa interior. Interior. Ehe. Kumbe nĩ niĩ horagĩrio gathimũ tondũ nĩ agĩkinya mũciĩ. Rĩu e kũu ndibatiĩ kũhũra thimũ. Rĩu nona ndiahũraga. Na jana ĩyo ndamĩndĩti mĩaka 2 itekuona nduma hau. Mĩaka 2 mũtũranĩte na ndũramenya nĩ mũthuri wene. Ĩĩ awahenagia akandwara ũũ ndamenya akandwara ũũ. Na we muonanaga nake rĩ? Ĩĩ oka na gũkũ nĩ okaga na wĩra na gũkũ mũno rĩu hau nĩho tuonanagĩra. Ĩĩ. Ku oka maita maingĩ ona nĩwe mwĩ nake. Ĩĩ rĩu ndingĩamwĩkũĩire ona hanini. No mũtumia rĩngĩ mona nake weekend. Weekend rĩu athiaga weekend. Na weekend rĩ tondũ nĩ interior nĩ gwaka akĩte rĩ ndarakĩnyonithia nĩ gwaka akĩte na kũu Nanyuki. Ngamenya gũtiko network. No kaĩ jana ĩyo ni raini rĩ no wahũra thimũ ndĩraingĩra ĩ. No ngakĩ understand. Ũgarĩgĩ kana kũ block akũ blockaga. Nĩ nda understandaga nĩ wendo. No rĩu ici maũndũ ũroka kũ realize later. Ĩĩ. Gwakinyire atĩa nĩgetha mũtigane? Nĩ gũthiĩ ndathire. Kũ? Gulf. Ehe. Nĩ twahĩtanagia no nona no niĩ ndĩrecokia nĩ ta kũrogwo. Rĩu ndathiĩ rĩ ndacoka na kũu rĩ akĩanjia kũnjĩra ũ pole anjĩraga ĩrĩ nderagwo ngwakĩrwo haha gĩthingiri. Ehe. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩa nderagĩrwo nginya ngari rĩu ngerwo ũgĩũka ũgakora ngwakĩire anga ngĩcokia trust he njana ĩno. Wĩ ngabu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrerirwo ĩ? Ĩni. Ehe. Ngĩona njana ĩno nĩ ma abu ndiamĩrĩte ngĩthiĩ akĩrakara mũno tondũ ndiamwĩrĩte ngĩthiĩ tondũ nona nani ndathire hinahi. Rĩu ngĩcoka rĩ ndĩna my expectations rĩ. Wacoka nĩ kũmwĩra nĩ wacoka? Ĩni. Nĩ nĩ ũrakĩigua nginya Mwĩrĩ nĩ ũrenda nĩ mũndũ. ũrenda na rĩu tondũ rĩ ndũkĩrĩ na thawa ici no ũkĩoire ũyũ. No tũtiacema ndekire ũndũ. Ĩ, Mũtiatũnganire nake? Aca. Agĩkwĩra atĩa? Hakinyire handũ ngĩona ũyũ nĩ arangua wana. Tondũ arakwĩra nĩ mũkuona na Na mũtironana. tũtironana. After ena mũtumia. Wamenyire na mũtumia wĩna kũrĩa kana wĩ wacoka? Ndĩrĩ o gũkũ rĩu ngĩanjia anga hau nĩho ndagĩire hakiri ngĩanjia kũ realize ũyũ nĩ anguaga wana. Hau nĩho rĩu rũgano rwakinyire. Ĩĩ rĩu ndeto itũ nake hau no kaĩ no wanjoka ngwĩciria ndĩ mwega mwena ũcio. Mwena wa wendo. No waikaraga agĩgwethaga. Ĩĩ no anjethaga. Ona ũmũthĩ ũyũ. Ona ũmũthĩ ũyũ. Ĩĩ. Ũngĩmwĩra atĩa tondũ njũĩ nĩegũkuona? Ngakwĩra no hatirĩ hatirĩ ndũngĩona. Rĩu Kĩndũ angĩona. Rĩu thaa ici nĩ atĩa ũreka rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ? Thaa ici ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Flydel nĩ ya gũtwara andũ mawĩra ma nja Qatar, Dubai, Oman na Lebanon. Wee ũrarega gũthiĩ nĩkĩ kũu? Ndagĩthiĩte na ngĩcoka. Ĩni. No ũrenda mũndũ ũngĩthiĩ? Ĩni. Ehe. Rĩu mũndũ ũngĩthiĩ. Mũndũ nĩgetha athiĩ nĩkĩ arabatarania? Mũndũ abataraga passport, good conduct na hena mawĩra marĩhagĩrwo commission. So nĩ ĩra depend nĩ wĩra ũrĩkũ. Ĩĩ. Nĩ ta mawĩra marĩkũ makoragwo kuo? Kwĩna drivers, kwĩna cleaners, kwĩna receptionist, kwĩna waitress, kwĩna chef, kwĩna wĩra wa nyũmba. Na ĩ mũndũ angĩhenio ta ũrĩa we wahenirio atĩ we wathiĩ kũruta wĩra wa beauty akore athiĩ kũruta wĩra wa kĩrĩa? Rĩu tondũ niĩ nĩ ndahenirio na ndiarĩ na mũndũ wa kũrĩrĩra rĩ, ndingĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ ahenio nĩkĩo ndĩramera moke. Ndingĩtĩkĩra mũndũ athiĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga na ndanathiĩ. No we ndũrenda gũthiĩ. Ndagĩthire na ngĩcoka Ngugi. Thaa ici ũreka atĩa ta gĩtwĩre thaa ici Akĩrĩ ũreka? guo wĩra ũcio ndĩraruta. Na rĩu kũ act. Ũrenda in the next you know nĩkĩ ũrenda kũ build? Is it a brand? Is it kana nĩ ũrenda kũ intervention into brand. comedy kana ũrenda gwĩka atĩa? All of them. Betty Karanja is a brand tondũ nĩ ngona channels ciakwa apart from comedy icio twaktaga na dada Sara rĩ nĩ ngona kĩrĩa accounts ciakwa guothe ndĩtaga Betty Karanja. Ĩĩ. Ona YouTube na Facebook na kũrĩa kũngĩ guothe Ĩĩ, nĩ guothe nĩ Betty Karanja. nĩ Betty Karanja. And also no nyende gũkorwo na kambuni as my own tondũ airĩtu matanathiĩ niĩ nĩ njikaragia mũndũ thĩ ngamwĩra ũũ no ũũ ũmenye gũkũ ti kwanyu wathiĩ wĩra na akwĩra wĩke ũũ rĩ nĩguo ũgwĩka tondũ wa mbere kĩrĩa gĩa gũtwara kũu rĩ nĩ wĩra. Hena airĩtu mathiaga magetua kichwa ngumu. So nĩ ũthiĩ ũrute wĩra waku akwĩra ũndũ we mũrutĩre wĩra na rĩrĩa contract yaku ĩgarĩka rĩ no ũgacoka. Ĩĩ. Na no twaragie nĩ ndwarĩte andũ na no tũraria nao na no tũra communicate nao. In case of anything ngamwĩra akanjĩra. Ugo ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrie mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ? Mũndũ no anyone tũkoragwo twĩ located Nairobi Railways opposite Easy Coach building ĩtagwo Lotus House fourth floor. Kana namba yakwa nĩ 0792771388. Yeah. Nĩ ũrenda mũndũ kĩũria kĩa mũico? Nĩ kamera nĩ ĩno? Ĩĩ nĩ ĩno. Ona no arĩrie na ũcio thutha wa Ona kamera. ndĩrenda kũmoria atĩrĩrĩ karĩ kĩ mendaga nĩ ngĩikarĩte single mũno koguo ndingĩthũra nĩ ndĩrenda mũndũ in short. Ndũngĩthũra kũrara ũnyitĩtwo. No thũire na nĩ Ngai wagĩkĩrire maũndũ maya ũiguaga rĩmwe kũhanĩte ũguo na agagĩkũima mũndũ Ehe. na ndĩkĩrĩ o mũndũ Na ũrĩ o mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Ũikaraga ũguo ũkeyũria atĩrĩrĩ Ngai karĩ kĩ Kaĩ ndarumire ũ? Kaĩ ndarumire ũ nĩguo kũrĩa kũngĩ na kũrĩa Jericho gwakanire mwaki Ehe. ũkarigwo ũkũrora nako rĩu ũgagĩkoma tondũ kĩna thawa ici. Mũndũ no na ũkinyĩre na namba icio o rĩngĩ once again namba ciaku nĩ? Ĩĩ yakwa angĩkorwo nĩ ũranyenda kana nĩ ũrenda wĩra namba yakwa nĩ 0792771388. Ĩĩ. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgana hamwe na ithuĩ you know, na tũkwenda gũkũwishĩra all the best na iroto ciaku ituĩke cia gũkinyanĩra tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhingia kĩroto gĩaku no gĩkinyanĩre nĩ gĩgũkinyanĩra. Rĩu nĩ wendaga gũthiĩ mainstream-inĩ? Ĩni no thũre kanjĩra ndoke hũne ngĩũka na ihenya kĩroto Kĩroto no gĩgũkinyanĩra. No gĩgũkinyanĩra. Na maũndũ maku mothe no mekwagĩra. Thank you so much for coming, nĩ twakena mũno na arĩa maratwĩrĩra. Thank you so much. YouTube yaku iga wĩtaga? Njĩtagwo Betty Karanja. Ehe. TikTok Betty Karanja, Facebook Betty Karanja. Eh. Ĩ, guothe nĩ Betty Karanja. Na ndĩ ndakĩmera Karanja nĩ baba, ti mũthuri. Na ti ũyũ. Ĩ, na ti ũyũ. Sawa, thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ, nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment. Nĩ wega tũkũririkanie atĩ Promito marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, Train Africa Properties Limited mekuo nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, na broti icio cirendagio mũigana wa ciringi 300,000, rĩu cirendio 250,000. Rĩu tondũ rĩu kwĩna kĩndũ gĩtagwo Easter offers, ĩtĩkĩra gũteng'era na ihenya mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nao, na wĩtĩkĩra kwĩna CEO wa Train Africa, Mr Simon, kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nake, maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa tuonagia. Nĩ twakena mũno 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 mũno. Go and follow Betty Karanja kũrĩa guothe arĩ, na Facebook, ũthiĩ YouTube, ũthiĩ Twitter, ũthiĩ Instagram, nĩ rĩkũ ĩngĩ? Rĩu ĩyo ĩngĩ no matikĩnjethire WhatsApp. Thank you so much. God bless you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.